Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka former president for the very first time in a long time nĩ akorwo akĩaria na mũingĩ rĩrĩa kwaranagĩria na radio presenter mũthoni wa kĩrũmba former president Uhuru Kenyatta nĩ akorwo akiuga o kaũndũ andũ makorwo magĩtaũra. He wanted to clear the air about ndogo yake na deputy president Rigathi wa Gachagua. Mũthoni wa kĩrũmba akorirwo akĩwish former president Uhuru Kenyatta a happy birthday na njĩra kũmũhũrĩra thimũ akĩrĩ live on air mothe wa Saturday kule wa Kameme FM. Ũndũ wakorwo gĩkenererwo mũno nĩ Akenya kuona nĩ makũmicĩte kũigua former president akĩaria tondũ ndagĩkoretwo akĩaria mũno gũkũ mũingĩ-inĩ na time to time ndeto ciĩgiĩ his sickness nĩ irakoretwo igĩtwarithio na mbere gũkũ nenda-inĩ, ndeto itanagĩkorwo ikĩhũrwo mũkonde. Koguo Akenya kũigua former president akĩaria nĩ ũndũ wakorwo kĩhoreria aingĩ ngoro na ũgĩkĩra andũ aingĩ gĩkeno. Former president akorwo akĩra Akenya atĩ ũndũ wa bata at this particular time gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thayũ, na koguo akĩhunjia thayũ mũno na akorwo akĩra wa kĩrũmba akorwo akĩmũthakĩra igĩrĩ nĩguo nake agĩthikĩrĩrie harĩa arĩ. Oroho Uhuru nĩ akorwo akiuga atĩ we ndarĩ na thĩna na mũndũ kana ndakoragwo na ũru na mũndũ, na nĩho agĩkorwo agĩtheria ndeto akiuga atĩ we nĩ oheire everyone. Ndũmĩrĩri ĩno ya Uhuru yagĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo na wendo mũingĩ mũno nĩ Akenya. Twĩyũmĩrĩirie mũno na tũgacokeria Ngai ngatho. We ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩgana? Niĩ ndĩ mwega. Tũtirĩ na ũru, twĩna thayũ.